Kimera kia mambura ma Christmas gikoragwo gietereirwo na mito nere kuringa tariki 24 mweri wa Dithemba. Riera ria ukungũĩri rĩkirie gwathana na tondu ndiroha thabarĩ na arĩa maracioha gũkũngũĩra thigũkũ ĩno, reke ngururĩrie marĩa maregariũra mbere ya gũciarwo kwa mũhonokia. Thitĩnji-inĩ ya ngari ya Country Bus kaunti-inĩ ya Nairobi, turatũngwo nĩ mbica ya athii marĩ na nyota wa gũkinya icagi-inĩ, angĩ marĩ hikiki-inĩ ya gũthogorana indo, marĩ na matanya manene ma thigũkũ. Kama mimi nimetoka Kitui bila mtu, kambidi nikuja anda hapa. So lazima tuwe na ndabo, tupate mafuta na tupate pesa. Mbica no ta ĩno ceceni-inĩ ya mũgithi Nairobi. Side za Taita na prefer kwenda na SGR kwa sababu it is cheaper na masaa yake pia ni kidogo ya kufika nyumbani. Ona gũtuĩka marĩhi ma tigiti nĩ mambatĩire na thogora wa mũtũrĩre ũkahatĩrĩria aingĩ, aya maugĩte no nginya matĩmĩre icagi-inĩ, amu mbathi ĩkirie kũihũra na ĩkahũrwo mwaki nĩ ĩmwe kwa ĩmwe matũra-inĩ. Kitui tunalipanga katika hizi siku zingine za kawaida tunalipanga 400 ama 500, lakini saa hii wanalipisha 1500 to 1200. Mbica thitĩnji-inĩ ya Murang'a, Gilgil, Naikuru, Olkalau, Kabarnet oro hamwe na Kabartonjo thitĩnji-inĩ ya Nyamakema, maũndũ matiuma na ngũrani, athii magĩtetia maũndũ ngũrani. Tũrarĩhagia 500 no thaa ici tũrarĩhia 1000 gũthiĩ Naikuru, na kuma haha gũthiĩ Moro tũrarĩhia 300. Na ngĩrora ũngĩthiĩ ta stage rĩu ya gwitũ thaa ici nĩ 2,200. Thaa ici nĩ 2,200. Andũ wĩna bamĩrĩ ta andũ atano, wona mũrĩ atano. Koguo kuma haha gũthiĩ na kũu nĩ 6,000 nĩguo. Na gũcoka nĩ 6,000, icio nĩ 12,000. Na mũtirĩte. Aingĩ marauga na magĩkũngũyagĩra mĩhuko yao nĩ yatũrĩkirio nĩ thogora wa mũtũrĩre. Amwe marauga rĩera rĩa wonjoria ti rĩega ta mĩaka ya nahau kabere, gũkũ mũingĩ ũrĩa ũhatĩkĩtwo ũkiuga atĩ handũ ha thigũkũ kaba gwĩkĩrĩra kĩhingũro gĩa thukuru. At this time vitu zimechange kwa sababu ya economy, like unapata zile mango zilikuwa unapata this time sasa utapata kwa sababu tunaanza hizo mambo za shule, hizo ndio budget sasa tunapiga. Ndĩna ingĩ niĩ ndĩragũra andũ ta ciana ta 5 iratũ. So rĩu ũkarigwo atĩrĩrĩ nĩ iratũ kũgũra nĩ mabuku kũgũra kana nĩ kũinũka gĩcagi. O mwaka kahinda ta gaka makiri ma andũ mohaga thabarĩ cia gũthiĩ icagi-inĩ gwĩtahĩria mwago wa thigũkũ ĩno ĩrĩa yonekaga ta yateire riri mataũni-inĩ, ona gũtuĩka harĩ na gĩcunjĩ kĩrauga atĩ thogora wa mũtũrĩre nĩ wambatĩire. Ngai nĩwe ũheanaga thigũkũ ya Christmas, no ũrĩa mũndũ enda kũmĩkũngũĩra nĩwe wĩcagũragĩra. Kuma gũkũ kwa Inooro TV ndĩrakwendithĩria thigũkũ njega, niĩ njĩtagwo Waithĩra wa Andũ.